Itũũra-inĩ rĩa Mũthigiriri mwena wa Mbirikĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a, haha nĩho hakoretwo harĩ iringĩro rĩa gũthiĩ itũũra rĩa Gĩthũri mwena wa Gaturi. No rĩu njĩra yao ya mũmwe ya gũkĩrania rũĩ rũrũ rwa Mathioya ĩthinĩkanĩtio nĩ maĩ marĩa mathiĩte na mbere na kuongerereka kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura. Twĩna kĩeha mũno nĩ rũĩ rũrũ rwa Mathioya nĩ tondũ nĩruo rũrarĩ iringĩro ritũ, tũgĩthiĩ nginya mĩgũnda nĩ tũrĩmĩire kũrĩa Gaturi, ona tũgĩthiĩ nginya thibitarĩ ĩ harĩa Karema-inĩ. Rĩu andũ a mũrĩmo ũrĩa wa Gĩthũri rĩ, nĩ marathĩnĩka mũno tondũ rĩu ũmenye gaka nĩko gatũnyitithanĩtie Gĩthũri, Thangathĩ, mũndũ wa haha Mũthigiriri, Kambĩrwa, Marewa ũguo. Aikari marauga rĩrĩ ti rita rĩa mbere ndaraca ĩno ĩrakuo nĩ maĩ na marehoka wona wĩra ũyũ wacokereria nĩ megwakĩrwo ndaraca ya gũtũũra. Nĩ rĩa merĩ kũmomoka, no rĩu ũrĩa tũngĩũria, tũngĩũria thirikari itũ nene na nini ĩtũteithĩrĩrie nĩgetha twakĩrwo ndaraca, ndaraca nene na ndaraca nyũmĩrĩru, atĩ ona maĩ moka maĩ marĩkũ kana marĩkũ, maĩ mau matingĩkua ndaraca ĩyo. Ndaraca ĩno nĩyo ĩtũnyitithanĩtie tondũ ĩrĩa yagĩakĩtwo haha hĩndĩ ya cũcũ wa cũcũ aitũ rĩ, ĩiyũragĩrĩrwo nĩ maĩ tũtingĩhota gũkĩra. Koguo rĩu karĩa gatũteithagia nĩ gaka marakĩte. Na gataraca gaka kuma gakwo nĩ tũrateithĩkĩte mũno. Thirikari nene ĩngĩhota gũtũthondekera ndaraca nene ya gũkĩra nginya ngari, tondũ ĩrĩa ĩkĩrĩ ndaraca ya gũthiĩ na magũrũ na nĩ ga span karaihu mũno. Na nĩkĩo kĩratũma wone ndaraca ĩno ĩgĩtuĩka nĩ ĩrahota gũkũrwo nĩ maĩ raithi. Mwena-inĩ wake MCA wa wadi ĩno Duncan Muturi augĩte nĩaranĩirie na maabithaa a waki thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a o rĩrĩ aikari a gũkũ morĩtio memenyerere gũtikagĩe na ũici wa cuma ici. Mareke ikare hau na nginya county government ĩ aware, engineer nĩ aware, tũmenye kana ndaraca ĩyo rũĩ rwahũahũa yũke ĩcokio. Aciari nĩmorĩtio mamenyerere ciana ciao Rĩrĩ ũgwati wa rũĩ rũrũ ũmang'etheire, kuona kwanahanĩka mĩtino ĩngĩ ya andũ gũthererio nĩ rũĩ rũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.